Kambĩini ya kũhatũra arĩa marikĩte gatagati-inĩ ka mũtondo wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Bahati ĩtwarithĩtio na mbere nĩ gĩkundi gĩtarĩ kĩa gĩthirikari kĩa Muchwe Karanja Foundation. Hote gutiga njohi ĩyo na rĩu nĩ tũkoragwo tũgĩteithania na ona andũ angĩ arĩa twanyuaga hamwe tũgĩtiga njohi twĩtaga mwamko mpya nĩ twokire tũkĩnyitana hamwe na ũguo tũnyitanĩte hamwe nĩguo na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna road show ĩno yũkire nĩ tondũ mĩaka 10 nĩguo ndatigire kũnyua njohi no harĩ ona arĩa twanyuaga nao marĩ o kũu njohi-inĩ na nĩkĩo twokire na road show ĩno tũcoke kũu twanyuagĩra njohi tũthi tũmere kũrĩ ona hope tũthi tũmere Ngai nĩ ahotaga tumere onokorwo ni rehabilitation mundu no athie no tumere njohi ino hatiri handu iramatwara. Gikundi giki gikirehe na hamwe aria manakorwo gatagati-ini ka mutondo uyu indi makigĩa na munyaka wa gwĩthara na kwĩyaũra kuma ũkombo-inĩ wa njohi icio. Tutina family setup na tungiuga na family yathuka kuma haha tuthiaga twaicite community gathuka ona bũrũri ukoga kwĩna andũ matarĩ na maadili tukĩte gwĩka campaign ati twatigana njohi ici na mahandarati nĩ tũgũcokia harĩa rũĩ rwagĩrĩire rũĩ mũkaro-inĩ taũni nĩ kũmanyita mona tuoka na ngari ya borithi nĩ mahotaga kũra na ihenya. Arĩa tũcemanĩtie nao makiuga kĩoneki kĩnene nĩ kũgĩa na ngwatanĩro njega na arĩa marikĩire ũnyui-inĩ na ũhũthĩri wa njohi ici na arĩ kũmahe mwĩhoko wao nao no matige na marũnge mũtũrĩre wao rĩngĩ. Rĩu nĩ niĩ njĩraga andũ matige kũnyua na nĩ nyonete ũgarũrũku ũtakũnyua ke ngwĩre we wĩkũ ũrathiĩ na mbere kũnyua gũtirĩ na faida tondũ mbeca ciaku nĩ ũrahũthĩra na mwĩrĩ waku naguo no ũrakorwo wĩna thĩna. Njohi cia ibango gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati ikoretwo ikĩendio mũthenya barigici na ikoraga amwe kũrĩa mwaka mũthiru mweri-inĩ wa Dithemba. Arĩguo andũ atatũ mathinekanire itũũra-inĩ rĩa Lanet gũkũ Bahati kumana na njohi ici. Since niache uraibu wa pombe na after kuacha uraibu decide kusoma nikuwe counselor, so nafanya addiction and counseling ya addiction, na jukumu letu kubwa ni kuambia wale watu wenye hawajatumia wasitumie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.